Thank you. Miroreri wa Muthingi TV ngaya kurathimena gwike wega. Twacokereria na turaria uhoro wa mogaruruku maria mokaga thiini wa kihiko. Riu tukiumira mthugatiri na anse atwira ati na thuri makire maundu maingi. Ngora gwiciria muthuri uthie gwika maundu samacio. Urenda mutumia uju eke atia ati mutumia uria wahikirie na ni wega muno gwitikira. Nduka expect ye gutura ari ucio. Korari figure 8. No ithio na tuike 11. To no gugikura by the way no gukura ndagitura 8 na ndagicoka 7 no athire 9 10 kana 11 na tugagithi tugitikagira changes yo tukwaragia horo wa physical changes na twakiro hega muno ni mutugatiri Nancy riu Pastor Patrick muiretu na akawahikiire muscle boy na no aigua muscle boy yo oiga ati he was a wader. Yo ni ruga ya ngojio ni mundu mwethe muno. Wida ni kuga ni ka mundu kena tucoka uguo tucoka gacoka kaihuria guku tuthuri. Uguo. Ateka atire nginyanya ndo yana cia mutumia. Ta. Nagire kitambi. Nagire kitambi. Tatairia miretu uyu. Nikiuga uhoro wa gwitikira ri. Tondu ithu tuthukanagia. Ndonarehe mundu mucokie kairetu. Wa murehe muthuki. Nithu tuthukanagia maundu maria turutaga ri. We ni uraruga ngima nene ukamuhe irio no kumuthukia uramuthukia uria ungi ni uramuhe no gitambi uracocero we na urenda mundu ahunde ni urenda maundu maingi nigetha mundu we muhundu ni noguo maundu maraika atia maragira riu ningi riu haha ri warora uhoro ucio ri to tuoka guthukania tutioka kwaganiria tuoka urari kairitu tuke mutumia urari muthuri utuke urari mwanake tuke muthuri yes riu haha ri ndungicoka na thutha eta kwanja ucokia muvira uge riu ndenda ucoka ndika mwana uria ndari ndicokaga niguo muture tugire ni guthii urathi na mbere ti gucoka na thutha na koguo andu a Ngai no nginya twitikire ati ni twaigira undu ungi na miaka ti na thutha yacoka niguo ni guthii na mbere twathi na mbere kugu gitambi turathi na mbere ku shape 11 iraja gwa kwa shape 8 na shape 12 na 15 na kuniguo tukaga na in fact muture ndurarugama riu ndero ringi ugakora mundu ucio taru ndi kagego kamwe ni karajia kwehera riu ti uria wari ukajia gwika ati tondu miaka ni wega ati niguo miaka no irathi na kuoguo ni wega gwitikira change kirikanio in fact kiaragi horo wa change thiini wa Thaburi 55 mwari wa 19 ati Ngai ni akamaherithia andu acio matagarurukaga tondu matitikagira Ngai matigaruruka tutitikagira kwa embrace change no ngirwo thame haku thi haria ukoe undu muritu muno no ona he kindu tigitie ndwenda kwa embrace change na andu aingi ona nikiona ona ataru horo wa ithurano kana kiona bururi-ini gwitikira change ikowe undu munene ni undu muritu muno taru ngira mundu nie nguo ici ndiona injega wehumbage ona arora ukimwira uru tondu gwitikira change ni undu muritu muno na nituguo na maundu mothe na ria ona tukirwo tuhonokera tuikare wega ni change kugaruruka na nikio kirikanio kirakenda tugaruruke tutuike andu a kugaruruka kurigana na system na haria uri ndungikara uri urari ukorwo ya miaka 22 wezi ati wa 42 ugakorwo na 22 no gakarebu ona karebu ni gwikirekagira hinya tondu ona akiri makiria wewe mundu na itegete wa 40 ata kwikira hinya na niguo muture uturaga ni andu kwikira hinya ona kirigane kuga andu ametagira mwathani ni kweruhirio mareruagirio ndweruhirio ni kwagira ni gukura na kugaruruka niguo andu a Ngai ni wega gwitikira kugaruruka muture ni wagaruruka ko wi mwanake riu ti uraikaraga by the way ona maundu maria urekaga ti mongihota ma exercise maria turekaga mibira turahuraga riu ni acenjia ndungihota niguo nikuguo gitambi ona utuka we must work out no nginya turutire itambi cio ya turutizio turokire kure onoko ni turathukania tizio turokire kurera mundu ageri ku manage no nginya ageri ku manage hari uri nigetha hote gugithi na mbere tondu gugituika ati ndaheo 100 ngikamba bata ndaheo meri eo no gitukire guturika niguo na kuogo ndungikorwo muthuri mwega korwo mutumia mwega onoko no kwina change we must work out ni wira turautira ona kihikori ni wira kirutagira thank you muraria wega na mundu loiga atirira haha ati say hi to Pastor Nancy and Pastor Patrick ashoka koiga we at least how atafanya nipumzike hii gym itanimaliza every morning my husband be gym upunguze hii kitabu ya poti upunguze kwanza punguze hii poti the more I go not akonenera nene
I'm tired of it. I'm tired of it. Muthuri utoragia mutumia wake gym iguru poti. In fact ugia ukorokira riu nikio ikora nginyo na ndu ni mararona tondu kindu kia mbere na ndaretikira we ndaretikira na ore mwena kere na kaundu kau ndikonete ona karimbo to inaga ati soso mukuru ekirite mubuto araita mu best tondu bado ena uire tuthini wake naragire yani nona wako watrene ni wahikire no ni uragio ni teenage no teenage ru ukakoni kinya ni stress ira kuigira ru rekoraga atiriri nginya ona ndurahota kuri uria kwagirire uikana ni ta mwena murathaka hidden seek game kama chezo karega kuhidden yes niguo tondu wako ni mutumia ara feel I'm not worthy yeah na ke muturire kurigana uria murahithi kuisia ngona ndura akaiguaga ni taitarakinya niguo ndira satisfy mutumia so riu marikanaga tari andu mena low self esteem umuthenya umuthi kwenda kwirora mwiroreri wa Muthingi TV ati uguo ubeto you are fearfully and wonderfully na plus ona kia turia tuko fruitful yes utweka fruitful ni utwekie ginya mikiha etweke fruit ginya mikiha etweke no ginya rega thuka do so at least kiundu giki gia gukorwa ati nduraetikira nitikionete muno na andu aingi muno pio ginya okonaga mundu agerie ginya kwikania no gethukania ginya makiria ukigeria kurega gukura uregire change no urega change no horo wa mani ati no ginya turigaruruka niguo na ugaruruka ucio ningiri ni urehaga ginya problem ginya thiini wa micii itu tondu ringi ona wewe na mentality ni ndanyuaga kamunyweso na riu no menya gutiri muthuri ungienda mutumia kihungu yeah it is true ati ni wanyuaga kamunyweso tondu even lifestyle it's another thing yeah it is true ni urathiana ma best na kure kubajuka niguo no riu muthuri waku ena expectation arenda gukore thinacara nyumba arenda akore ni urugite manaku niguo riu na no ginya ukorwo ginya uracenjia mentally na maundu maku mothe macenjia ndurari na ciana wina ciana riu urenda kurugira ndurari na ciana wi muthuri na mundu uragwetia marenda na pampa uke na pampa so riu ngia gukorwo ucetete riu ni ndacagarurukire in fact ni ndirikanaga there before then age group fulani mwaceraga nayo na ni muthi mukihudithagia ndirathi no na mundu ahikari kana wahikania ri wajegia kwirwo ni urakomerirwo ni mutumia wako ni ikari ucio ni ikarirwo sapasi ni tondu ni riu attention yaku ramenengere kuri mutumia na maundu maku nigetha muhote gukurania na riu changes icio ni cio riu ithuĩ ni ituhinyagiriria muno tondu renda uceragia na arata aria maracerana ona ndege ni megukuria kawarwarire na riu ore kiugo kia Ngai kiugaga ndukihota gukenia andu athamaki no kenie Ngai yes it's true riu ni nginya ona yo menya atiriri ndugatuike men's pleaser wahikania kana wahikari no nginya weji tugagu set apart wetigithukania na wekire mihaka riu ni ndirahikire ureru muranyora ngithie mungetho na kuuri riu nie ndire ho taimwira nyingi eke mucio nie ni ndirahikire wajia gukuria ati akiri ciaku ni irahikire na mogaruruku ginya ma mwiri akondo riu tukihika tunyondo tutigiko turugamite no riu wakiongithia kwiri no igukirugama anaigirugama newe na thina riu kanjia kumenya gitumikire na cingirugama inyonge gitumikire tumite irungame igweri ni tondu wa kirathimo giki kia mwene ni kuongwo gitumikire tumite ndungu hetari ndiranyua vitamin D ndiramenyua D exactly no nginya maundu tabani ekona mogaruruku twiragwa ndetuma nginya ngothie kiagi so wagiriru ni ucio no nginya so kwitikira muno na kudiru na rose no yona kurusio teenage no rose it is true yeah gukorwo andu ena talent ru andu ena ngimagithia nginya magathĩnjwo makigia twana ndurari na rutemo no wagia urathi ukirora hari ukaiga ru mani ndahana atia you get so ukabogetikira ni ndamba ndarusio iretu wako ni ndarusu anake wako riu nie riu ndire mwanake na how am I going gudirwa atia na rosi eno ukabogetikira riu nie njitagwo husband kana wife na nie njitagwo wife mwange atumigi migi njitagwo nyina Kamau na ithe wa Kamau twathie guthukuru ri mbeca iria ndirakoragwo nacio ri riu ni raingiria school fees riu ukanjia riu ni ukuhota kudiru ati na maundu macio kamenya changes as they come just nigetha ukahota guthii na mbere no wana waturo haria wahikiire
kana haria wari kairetu bahakaga tudai uguo warega kwiregeria ngigwa gweka uguo ruo gutura na rwese warega kwiregeria thank you mutukatiri Patrick ena bocha udiroria haha na ndona taroria mumaku thank you muno Pastor Nancy na madam haha oiga ati hi kwaja hau hanya ndo kugwa uyu muthuri ni araigua ngwiciria muthuri akirio hau ona lindo igatiriri ungiongo ciage kugwa wina thina wa mwiri sick somewhere murwaru Patrick mutukatiri Patrick mundu haha mwanake ni bocha udaroiga atiriri I'm so much worried because I'm growing big na katambi kanachomoka. Hebu niulizie Pasi, is it true huwa inapunguza urume? Libido. Libido. Kwanza roiga atiriri, my wife is telling me gutuika gathuna. Ni true. Ni true. Ni true. Ule orera nene hari. No gora noga. No gora ho bona igo kiro gwiko exercise ri. Tojoru. Tono nduge expect utengere ihenya rimwe rege gutemerwo na mwanaka wa miaka 22 na ni ukinyirie 40. Hallelujah. Ugo tiate ni maheni araria. Koguo orere iga. Ndio mundu eragwo atia we wikiri uriaga. Na maundu tiko happen they are made. Wata wezi ati maundu ati ni gwikika mekika ni guthondeka wenda maundu macio magire no nginya wigi ugu no nginya uthondeke koguo the bigger the tummy the lower the libido tondu riu atire kwirekereria andu merore atiriri urenda kujia wina ndaiga no gutengera ta kamwana karia gatari kindu ona koni ihenya muraheo mutengere kuma hao ukinye stage ona kuhuma ona cio no wira ni wira munene muno na riu urenda kuga ati mugutengera undu umwe na nda yaku ikinyite ho ndi gukihinya mundu uri ungerigwo ni kiwina ki na wako Tanzania kwi andu ati magite ati wona athi na mwanake akamurega amwiritu mwanake athi na mwiritu akamurega wagaga ku mekiriria na kiacio nda handu ha mwiritu wagaga makare mwena uyu ukona iritu ri ana arumeri mai na nda cigana ugu turabona muhunjia ungi ku nginya gutie mundu rume wathakana mwiritu atahikiti tondu iragarurukanirio Ogetiwa guka mukuru. Arume makigia nda. Arume nio magatuika pregnant. Riu yagarurũkanagio ni wagaga na tundu mwega kone horo wa kanitha ri. Rimwe gatondu guti andu mangiri aremi. No ciagarũrũkanagio arume makagia nda. Ni respect we na nda nawe na mutumia na yaku. Ati mutwane rugendo. Ere mana indo ici ni gwika ati. Tigingirana. Riu ndirenda kumunina ndagika. Ni ndirenda Patrick nigetha turikie cio ndero ndagika citu ni guthira irathira. Uthire kamera ino nigetha ugie horo na wendithirie andu Christmas njega. Wiro ni ndakena na ni wega twiregerie na tugerie twaiguo twaiga reke tugerie guthondeka micitu no horo ucio wa kwiregeria na kumenya uria turari umuthi tiguo tugakorwo rucio muture ni uragaruruka mikae ni uragaruruka na indo no turakigia tugerie kuhora guikara nacio kumenya guikara nacio kumenya guikara na mutumia wina twana na ndarari kumenya guikara na twana tunene na urari na tunini kugo muture wothe ni kugarurukaga na kugo tuthi na mbere na gwithoma uria tuguikara ni ndakena ni horo wa cweyo na ndetikia ati miture itu ni kwagea to ni turagaruruka uria miture irathi na mbere na uria turathi na mbere ni tawo Pastor Patrick magikuyu Jesu akire mwathani na niguga ati tugie na thiguku njega na twimenyerere gatati-ini gaka ga thiguku reke twimenye na tukiriaga reke twimenye to tuiga maundu tiko happen they are made na ngai witu amurathime. Thank you very much. Tugatiri Nancy ndiro kamera yo uge horo kiendithagiria andu Christmas thiguku njega ni ndakena muno ni tondu wa cwino ndaigwe kinjaka niguo no ona kuhana uguo ona korwo kuri ona magaruruku tutigakirekererie tuhane makunia ati riu bari kaire tukega muthuri yoka kona ai niki ni gitugi riu ndahikirie kana mutumia tutigakirekererie ndugakiumirage na minyurura uria kuhuraga nguo niguo thire wokirona ndungihutia maitho at least above all tukirunge micie na gukimenyera ona kono tugukigaruruka ri ikiraga crow fitting ikira geria
geria bona nä kå rarehe thä na rä ndå gakä å guo so no wega må no tå gä thondeke no twambe tå korwo na mentality ndå rä å rä a warä no no tarä å rä a warä rä ndå gagä ikare atä gå tirä må ndå toä nä ndakä hikire ona wahika geria kwä thiä ka gym kau in fact ona mwä rä waku no å rakä batara nginya gå gä thondekwo nä hau tå iga adjustment na ukamba ugetikira no ukagithondeka guikara atia no guondi riu akorwo ni ukicagite hanini ugakigeria gwetha tukwetu turia tutegwe gucagithia ugakihaka tumaguta ni ndona tukihaka makondo ni macokagia withi ukihaka makondo ni nikio Isaia 40:29 yugaga riria mwanoga ni ndimweruhagiria hinya na gikonga indanoga na ni atweruhagiria hinya so ni ari tweruhagiria kuringana na effort yaku geto Pastor Nancy Waroe kuma kuria Jesus King of Kings Ministry ndakwira Merry Christmas masavasi maigi na magoko maigi na Ngai yakwa itumi ciothe cia gukongoia na go celebrate guciarwo wa Kristo Jesu okire gutucokeria kuria twigatitwo na nikio ona ni gucokeria riri waku wetikira uguo niguo kuri yes. Merry Christmas and a Happy New Year. Na rino guo ngukwira mwiroreri wa Muthingi na ngwire uthii na mbere na kwirorera tabarira citu ciothe njega Ngai akurathime na gwike wega. Thank you. No nginya teithio na ithuĩ riu twamuruta haha tuthiaga practical tukoe gicicio tukarore kana tabi cio irero ni ithuĩ twĩ nacio getha tugerie kwi manage. Thank you. Have a lovely night. God bless you. Tucemania rũciũ tabarĩra-inĩ ya ikinya gwa ikinya. Niĩ Njũgũna Wangũgĩ. God bless you.